Thank you nĩ gũcoka gũkũ gwa Kikuyu Daily Express kũrĩa tũmemerekagia ndeto ta ũrĩa cia kũnoka, ngĩkwĩhoya ũthiĩ na mbere gũ subscribe. Wokire kũrĩ niĩ ũgĩtũma nyende gũtũra mũno, mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai na mataro ũĩkaine ta Muigai wa Njoroge nĩagegetie andũ thutha wake kwandĩkĩra mũtumia wake wa kerĩ kana Nyakiambũri Queen Stacy ndũmĩrĩri horeru na kũmũkũngũĩra na ciugo cia wendo nenda-inĩ ciake. Ndũmĩrĩri ĩrĩa Muigai arekereirie na gũtiga andũ mathamĩtie tũnua, kuona Muigai nĩakoretwo akĩonekana akĩonania wendo wake kũrĩ o mũtumia wake wa kerĩ, ngũrani na ũrĩa ekagĩra mũtumia wake wa mbere Njeri wa Muigai. Na ndeto ici ciyumĩrĩtie thutha wa Muigai gũthiĩ nenda-inĩ ciake harĩa mũtambo-inĩ wake wa Facebook na gwĩkĩra mbica ng'emu mũno, mbica ya Queen Stacy na gũcoka kũrũmĩrĩria na mĩario mĩororo ya wendo akĩmwĩra wokire kũrĩ niĩ ũgĩtuĩka anja ya ciũria nyingĩ, wokire kũrĩ niĩ ũgĩtuĩka gĩtũmi gĩa gũkena, wokire kũrĩ niĩ ũnguĩire thayũ na gĩkeno, wokire kũrĩ niĩ ũgĩtũma nyende gũtũra mũno, nĩ ũheithagia gĩtĩo ona ũkandĩya niĩ mwene tũra matukũ maingĩ nĩgetha ona niĩ ndũre. Happy birthday my love. Hey friends, ĩrai mũtumia wakwa happy birthday. Ciugo iria akĩandĩkĩte arĩ ciugo cia birthday wishes kũrĩ Queen Stacy ũrĩa ũrakũngũĩra mũthenya wake wa mwanya wa gũkenerera rĩrĩa agĩciarirwo. Muigai akĩmwĩra okire o rĩrĩa ethaga anja ya ciũria nyingĩ arĩ nacio, agĩtuĩka gĩtũmi kĩa Muigai gwĩkenera, akiuga Stacy okire amũkuĩire thayũ na gĩkeno kĩrĩa nĩkĩo gĩtũmi gĩake gĩa kwenda gũtũra mũno. Stacy nĩakoretwo akĩmũheithia gĩtĩo kũrĩ andũ, akĩmwendithĩria gũtũra mũno nĩgetha onake atũre. Ciugo iria irakĩonekana kana Muigai kuonekana nĩagĩkomeirie wendo wake kũrĩ o mũtumia wake wa kerĩ, kuona Muigai said nothing ona kana kwendithĩria mũtumia wake wa mbere Njeri happy birthday mũthenya wa gũciarwo gwake, harĩa tuonire ngayũkano nene gatagatĩ ka atumia aya erĩ thutha ũcio. Na recently mĩario ĩrĩa Muigai arakorirwo akĩaria ĩgiĩ Njeri nĩ hingo ya mathiko ma mũhĩko Nepstar, akiuga ona matiĩrĩgĩte kuonana kuma nyũmba yake nenehe. Ndeto iria ituthũrĩte ndereti kana debate mwaki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa Muigai kũrekereria mĩario ĩno ya wendo kũrĩ Stacy, akĩgathĩrĩria wendo wao Susneto, agĩtigwo ahiũkĩirwo na kuga ona Ndemathi o hau akĩyugithia atĩrĩ atĩ kiss ĩyo ndĩramĩonire twacemania ndirĩ ndona atĩ wendo ndirĩ ndona, thaa ici ĩkũ hiyo kiss iko wapi, waheshimu ma first wife nĩo matũmĩte makinye hau, na wewe ũkaimba kĩriganĩro nĩ ũgwati, nĩ wagĩire mbeca ũkĩgĩa mwĩtĩo no ũkire gũconorithia Njeri mbere ya kamera atĩ ndirĩga gũkuona NKT hamjuagi mtu hananga roho ya chuma. Njeri is a human being like any other person. Tigagai gũconorithia atumia a mbere, don't break a cooling water pot cause you find a fridge. Emojis cia very sad birthday cia nakũ Wachira wa Gĩtugĩ onake akĩũria Muigai kaĩ Njeri wa Muigai ndakũheaga macio mothe, karĩ mũru atĩa. Happy birthday baby yake gũtha Melanie Njeri, akĩrĩkia na kuga happy birthday Stacy Muigai but I'm still wondering mbona hukuwish Njeri happy birthday anyway. Ona ithuĩ tũkĩmwĩra happy birthday Queen Stacy baby ya Muigai.